Ni njui mwanake waku ni mwega. Ondu maita maria atukanagira uhoro waku ni mumaingi. Horo ria wothe ungienda kumwira ona wi ha. Tutingikuhingiriria umwire. Tondu wa mwira ni ithui wera. Tondu we ona wi maitu. Ondu mamu wakogi no ta mami witu. Asante. Asante sana. Leo ule mwena uyu nduge awitia pastors damu gaithe na ngeni cia wendo magani mea arata amaimite kuraihu na gukuhi muriega thiini wa mwathani muriega ringi ona nie ndi mwega hamaritwa njitagwo Rosemary Wanjiru wa Njenga ni nyina wa Kogi. Reke njuge ni ngenete muno ni tondu ni hari kindu Jehova ahandire thiini wakwa akihe uhonokio akihe hinya wa kumiriria maria mothe mokaga ndimwitaga Ngai wakwa ukanigetha uhotanire na ningenagira undu ucio ni tondu ni ahotanagira na nikio njira arwa mahakuga ati Jesu ni muira thiini wa ngoro yakwa na nikio ndirauga Ngai ni munene na nikio tukinyite mithenya uriku we ukire umire kuraihu na gukuhi hena undu umwe tu wenda kumwira kirigiri yaku na witikio waku no ria wiraga Ngai waku ugage na hinya ati Ngai ni aiguaga na ni ahinga na ni ahingagia na nikio tuhingite mithenya wa umuthi tukaga mwana thiini wa ikaruri kigiakwa mukaima kuraihu mutanjwe na rita muyi thiti Ngai munene nikio ndirakena Ngai atiri Ngai ni mwega na mwathani awocwo na murathime muri inyuothe na makiria ya mothe hindi ria we wa ikinya wanyitirira mundu ucio ungi umenye Ngai iguru ahuraga ki ahuraga tiki nigetha nawe rucio riria ukagwa ukona wa gwika atia wa gukuoya riu gikano giakwa ni atiriri ni mukire na mwatukora tuge atia Ngai wa murathime na amwike wega haya nawe Kogi. By the way, Kogi niwe munini thiini wa mucii wakwa na ngiuguo ndirauga ngimenyaga ati nioi onake tumite hara na neighbors na arata ni moi tumite ku haraihu nindenda kumura ati ni kuri Ngai wa ihinda ni kuri Ngai wa ihinda ringi twamwetera na twamwihoka na riria gake uhotani riu umuthi utukite kuraha twanagoma na tukirira na Ngai agatugiria maithori makiria ya mothe menya umuthi akauga atiriri nima ni arathimaga aria matariki hinya na nioi ithui kenjuge atiriri ithui twitagwo mbari ya Kogi my father ini ro wetagwo John Kogi ithui tikire mbari ya John Kogi mucii uyu witu Ngai ni aturathimite ona maundu mayoga maritu ni atuhumbagira na ine gureke tondu ni inene uguo ni twendeta Jesu ni tondu ni murithi witu riu Kogi gukwira atiriri mbere ya andu aya Naitodi todi kamutare tohonare kamute murana ne mwetaga kioni wanyone Ngai wakwa wakeri no njage maundu manene Kogi no ni gukwira mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ ati Kogi ni ngenetio niwe rĩhio rĩakwa nĩ rĩrĩ tu ũguo wanjĩka Ngai akuhe matuko na kuongerera ugakinyaniria hau kinyite na kuongerera acoke arathime nyarĩrĩ ciaku ici nigetha Ngai akuhe kĩheo kĩrĩa gĩgagwĩta ndadi na gĩkũrathi nawe ũgatagwĩka atĩa gũkĩrathima ndakũria kĩrathimo kĩrĩa gĩtaimagwo nĩ kĩeha thutha kĩrĩa kĩrũgamagio nĩ Ngai mwene hinya wa maũndũ mo Ngai wa mwakũrathime na kwĩhũrĩrĩrie na toguo pastor auga atĩ ndũgwaka gũkũ ndina witikio ati no gwaka kuraihu ni tondu ugutwara kunene gutiramakania andu mekuga ati angi maugaga atiriri ene muonaga Kogi anarugama MC na gathuragwo tari kundu arathi no Kogi nirathie kura tondu Ngai ndio arathimana na ni egukurathima Kogi so thiriria mwana na mwana wone gutiri mundu gitiganga tiga Ngai na wehoka Ngai ni gutorania ndamwirire atiriri hindi imwe kwaritu akinjira mami ni kuru muno ngimuria Kogi ndakurire kanitha-ini kuma Sunday school nginya gukinyite ndenda unjokeria kiugo kimwe ndukahire ni ukoretwo hi nyumba-ini ya Ngai akinjira sa ndamwirire coka kanitha-ini irathimo ciaku niguo niguo cire mwako niguo ndamwire na Kogi niguo wekire ni wonete utiganu
ella lo que estaba nada. Thank you, ma'am. Aitå kå rä arutire kogi nä getha athiä kanitha-inä koguo amå rutire arä a matindaga nao megå ku ona kerwo å njei tigai må må rwaru angä rä oko rä u maitå hä ndä o wanegenaga nä å njei akuä te kogä må no tugä no nginya twä re maitå å horo wa ma hä ndä ä rä a bishop akwaragia augire må ndå wanagwä ka wega å kamwä raga nä wega ä kana itiguo niä må ndå å rä a watå mire ngaruta wä ra å yå nä mwaka wakwa ndutä te wä ra kwa Dama Mobile Spares mä aka ä rä na mä eri 6 må ndå å rä a manjetire akä ndwara kwa Dama tå toaine na ngä tuä ka brother ambassador må thenya å cio na nginya å må thä ndä brother ambassador wa Dama Mobile Spares nä kogä å yå anä kwenda kå mwä ra å ma gå tirä influencer ona ũmwe wanarutĩra Dama wĩra ũtagerete through Kogi ondũ Kogi anatũtuĩkĩra kĩrathimo Ben rĩmwe rĩrĩa twathiĩ nĩ tũriganagĩrwo no nĩ wega ngwĩre wĩ haha nĩ wanjĩkire wega Ngai arokũrathima papa sikana tiguo nĩ ti wega tũkĩgwo mũndũ eka wega rĩu ndĩrenda investor othe arĩa me gũkũ matongoretio nĩ Dama Mobile Spares marũgame na igũrũ investors nĩ ndĩrona Shikoda Phil nĩ ndĩrona papasi wa kũgĩra indo China nĩ ndĩrona Jerry wa LG mũrage wa Jimland Kajim ndũkĩre nĩ ũndũ wa kĩrĩa oja wewe investor mundu kuraga ndimona kana kimera giki is it an investor congratulations Brandon Karwege mundu wetu Karwege mukorino rugame na iguru Kariuki wa comfort ya terere kaindra mundirikanie mu investors taraya doya rĩu ka investors tũrũgame na igũrũ no cura njĩra andũ nĩ ahũtu amenye nĩ njũĩ tikwĩrwo ndĩreka atĩa ngwendaga na gĩtĩo nĩ ndikuonete Madam Phyllis ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩtagwo Spencer ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũtu ĩtagwo Spencer na gĩtonga kĩa Martin rĩu mwena ũrĩa ũngĩ nani makiuga Spencer ngoragwo ngiuga no kabagara na tũtirĩ twakĩninanĩra nĩ na gĩtĩo kĩnene handũ-inĩ hanyu inyuothe investors mwĩtĩkĩre tu he mũndũ ũmwe tu atũgeithie na nĩwe boss wa Kogi wĩtagwo Damaris wa Dama Mobile Spares karibu sana Thank you ngeithia ũguo nĩ ũndũ wa Ngai ndikwenda kwaria mũno nĩ tondũ wa mahinda na mathaa na nĩ tondũ mwĩtĩkire gũka na mwandĩa Ngai wa muoyo mũrathime nĩ ũndũ wa gũka Mheshimiwa Moses Kuria nĩwe mũndũ wa mbere gũtũma ndĩhĩrwo bengi nĩ njokagia ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnjoya ndĩ mũnini mũndũ gwĩtwo Damaris wa Dama nĩwe karũgendo gaitũ nawe ona andũ aingĩ mangĩaria ithuĩ nawe nĩ tũrĩ karũgendo karĩa tũranĩte mĩaka 5 rĩu na ndagũcokeria ngatho tũtũranĩte nawe na ngũtũra ngũhete gĩtĩo na ngwendete mũno na nĩ tondũ wa mami nyũmba ĩno niĩ ndĩragwakĩire na ngoro ĩmwe na ndĩtigĩirie na ndirĩ na boundary ũrĩa wothe ũngĩenda gwĩka nayo nĩ yaku mũndũ ũngĩenda kũingĩra kũu nĩ rũtha rwaku na ndĩramenya tiga nĩ mĩaka ona ũmũthĩ mami agerara na kahinga nda no rĩu nĩ tondũ wa mĩaka rĩu tũgĩtĩkĩre ũguo kwenda gũkinyia hau karibu sana Bishop nĩgetha ndĩane cabici ndikwenda kwaria mũno thank you nĩgetha tũrĩe ũmũthĩ nĩrĩo igongona rĩrĩa rĩathondeka history tũkũrigia na kũrĩa na nĩkĩo kĩrathimo koguo ndũkoime hau tu tafadhali gwete gwĩta Bishop nĩgetha arekererie gĩkĩ kĩrathimo cabici ciume moko-inĩ ma Kogi nĩgetha inengerwo our mother nĩgetha kumania na hau nyũmba ĩyo mami athiĩ gaikare na thayũ ciugo iria ciaririo nĩ maguta nĩgetha tũciĩke na maguta thank you Thaburi 127
tiga nyumba yakirwo ni Jehova ri amyaki barutaga wira wa tuhu itura ri guca rimenyereirwo ni Jehova. Guys, isn't this beautiful? This is the work of Unicolor by United Paints. Transform your house today and inspire your imagination.